Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti na mũno makĩria Raila Odinga atarĩ ithabu-inĩ, na itekwenda gũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari hitu tũkĩigue uge wao na hihi marona mwerekera wa ũteti ũgũkorwo ũrorete njĩra ĩrĩkũ na mũno makĩria-inĩ kĩama-inĩ kĩa ODM. Itegũte mahinda ketwaranĩria nawe korwo gĩtwĩra marĩtwa maku na hihi ũtwĩre no twĩre hihi ũrona mwerekera wa ũteti ũrorete kũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Isaac King'ori, na mwerekera wa kĩama gitũ kĩa ODM kuma baba tũtiga ũroneka tũtegũthiĩ wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mathiko ma baba nĩtuonire kwĩna kaũndũ katarathiĩ wega, ta kwĩna kagucanio kũringana na atongoria aitũ a ODM arĩa marĩ mathiko-inĩ, na rĩu tũkona ta kĩama kĩa ODM ta mwerekero ũtegũthiĩ wega. No nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ, atongoria arĩa maratigirwo nĩ baba, spirit ya baba bado ĩrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩama. Nĩ tũngĩhoya kĩama kĩa ODM andũ marore, atongoria acio marore mũno gĩtigacambaratĩke kana gĩthũke. Na hihi ũteti wa bũrũri ũrona ũkuoya mwerekero ũrĩkũ? Ũteti wa bũrũri no nginya ũcenjie, tondũ rĩu kũringana na baba no yararĩ mũndũ wa thayũ na ararĩ mũndũ mwega, nĩtũrona ta gũgũcenjia. No korwo no tũhoe andũ marore mũno na mabuate ũhoro wa baba, mategũcenjia ũrĩa baba arendaga gũthiĩ gũikare bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho. Reke twaranĩrie na mũikari ũngĩ, korwo twĩre marĩtwa maku, hihi ũrona mwerekera wa ũteti ũkuoya njĩra ĩrĩkũ bũrũri-inĩ? Wa mbere njĩtagwo Gĩthĩnji wa Mũirũrĩ, mũikari wa gũkũ Moro na mfuasi wa kĩama kĩa ODM. Mbere nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ Honorable Raila Odinga nĩ ũndũ wa gũtũtiga, no na tũtigĩte hena kĩndũ atwĩrire atĩ kĩama gitũ kĩa ODM no nginya igakorwo irebe-inĩ. Kwoguo ndirĩ na nganja atĩ mwerekera wa kĩama gitũ kĩa ODM nĩ tũgakorwo irebe-inĩ 2027. Ona gũtuĩka nĩ kũronania ta kwĩna thũ citũ cirenda kũingĩrĩra kĩama gitũ, nĩ tũrahoya mũno thũ ici citũ ciambe cithondeke nyũmba yao na matige nyũmba itũ, tondũ nyũmba itũ ĩna mũtongoria ũrĩa ũgũka. Na kũrĩ na atongoria arĩa marecuhagĩrĩria kĩgoti-inĩ kĩa Raila na amorota magathurwo, hihi nĩ ũrona ta thabarĩ yao ya ũteti yaritũha? Rĩu maũndũ nĩ mekũritũka, tondũ angĩkorwo ũrecuhĩrĩire kagoti-inĩ ka baba, rĩu ũmenye wĩna ũgwati, tondũ no nginya wĩyumĩrie we mwene kwĩrũgamia we mwene. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrerũgamia itarĩ na baba, na ndĩrarũgama na kĩama kĩa ODM, na nĩ ndĩrarũĩra gĩtĩ kĩa MCA. Rĩu ndikwĩhoka baba, ndĩrenda nyingĩre ground, njarie na andũ manjigue na mathikĩrĩrie. Tũgĩtiriha, baba nĩ arakoretwo, kana Raila Odinga nĩ arakoretwo agĩtetera maũndũ maingĩ ma Akenya na maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Akenya. Nĩ ũrona maũndũ macio ta megũcenjia? Rĩu nĩ hegũkorwo na gathĩna kanini, tondũ onokorwo maũndũ matigũcenja ũguo na ihenya, rĩu no nginya andũ arĩa meho na ithuĩ tũrauga nĩ tũgũtongoria kĩama gĩkĩ tugerie kũrũgama na msimamo wa baba, kũregana na corruption, kũrũa na maũndũ mothe marĩa moru, hasa marĩa thirikari ĩngĩka mategũkorwo makĩendanĩrio na mũingĩ. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩgĩtũtarĩria hihi maũndũ marĩa marona kana mwerekera ũrĩa ũkuoya wa ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ Raila Odinga atakĩrĩ kuo. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.